Ni ururu uria turatungwo niguo itura ria Karanji Rimuru rira ririgiceirio ni irima, uthaka wa miti na heho. Atumia makiumagara aingi marorete kanitha, athuri nao macemanitie magikunguira muthenya wao. Riu muguthi iritu akona marogire kundumira message na WhatsApp ujira happy Father's Day. Uguo njiguire ngenete muno. Aciari aya athuri maugite ciana na atumia nio mamaheaga hinya wao muthenya wa gukira kumatha. Ni no ngũngũire na ciana ciakwa na mutumia hau tukiririkane minoga nogaga gutire kindu kiega ta kiheo gia guciara kuo mundu agitoha na igua kenete muno. Gukiri uguo ni makomithitie athuri aria magiaga ciana na gucitigira irerwo ni aciari atumia. Tiwega ningi ati ukigia ciana na kuciria githina na wikuo no nginya ucoke gwi ciana ciaku kuo ingiuga tugerie gucokia kiheo kia mwana wa kahi na tuonanie niwe mwene mucii no ti uguo watungana kairitu haria ni wakahanyahanya koguo ni hagire urugamirie ki uthuri waku. Athuri aya marauga kunyitirira micii nikuo kuheaga muthuri thayo wa meciria. Ogo ni atumia aria marahe athuri o depression magerie kumuonia wendo. Ciugo ici cia athuri kunyitirira micii citutwarite kwa Mbugua uria mutumia wake wakuire miaka 7 mithiru. Mwana tanite nginya mwaka umwe niguo mwambirie kurwara. Kugo na birthday yake agicelebrate birthday ya bereri already ari murwaru. Waitũkire cancer yake ni process inene. Ngiambi gukihariria. Na then unaona one year after 2012 niguo akihurukire. Mbugua ni mwarimu na arauga moritu maria acemanagia namo ureri-ini wa mwana wake wika ni ta kuinuka utuko. Ningi ningucererwo wira mwana ono areka kurugirwo enda kurugirwo na ucina athie thukuru kuno nginya kometene. Ningi ni tuona extra lesson na ningi ngurikia lesson kindu thaa cigana thaa 2 ikaima wira-ini nginya guku ri tu ni cikinyire. Ucio ni ndoko we muritu muno. Undu uria muteithĩtie ureri-ini wa mwari uria riu wi kirathi gia kana ni kumutua murata wa hakuhi. Ajetaga my best friend na nikamuta my best friend. Tukaruga nake ringi twirite rwimbo muno tukagera rwimbo tukiruga no kwa tukidance muno tukiruga. Anakuanga ananipenda sana. Ya pili wananipa kitu kile nataka. Mbugua arauga ni gikeno kinene kurera mwana wa muiritu onokorwo kuri moritu maguo. So ikoragwo undu muhuthu muno kurera muiritu ona gutuika riu na Makiria eta gutuika teenager hau no nginya nikio ndakwana no nginya urataitoko we very close. Agikunguira muthenya uyu arauga undu wa bata ni kumenya muthuri niwe gitugi kia mucii. Ekejuge no nyende Makiria muno no me mundu wi muciari umwe ugutukana kuhikania ri the first thing ndu wa mutumia tu no nginya ko wetha mutumia no wetha nginya wa mwana ucio. Miaka 7 kuma riria Mbugua ambiriirie kurera kairitu gaka ni arauga ni akoretwo na maundu maingi mega muno ma gukenerera onokorwo no ukoragwo na moritu maguo agakorwo akiumiriria muthuri uria rarera mwana wa muiritu ati no murere kuma munini nginya agimare. Ngiribotera Inooro TV kuma Rimuru mwena wa Karanji, gitagwo muitiriri wa Wangari, tuikwendithĩria we muthuri muthenya mwega wa Father's Day.